Yo, there's a boy. Sabido di maraya, sabido di maraya. Niko juga mau tara juga kan matarau. Ni di kuaya master. Mwagiru ni musokera duda wakwa. Na ndĩrauga atĩrĩrĩ, sabido di maraya, sabido di maraya. Andũ arĩa me haha mbere mũkire. Andũ a VIP mũkire sawa sawa. Ndĩrenda kũigua kũrĩa thutha. Hello. Andũ aitũ mũrĩ kuo. Happy New Year. Githĩ mũtiĩ ndĩ mwana wa ndigwa. Nĩ mũrĩ maigua wa andũ akwa. Mũtigetĩkĩre njono nĩ thũ ciakwa. Sabido di maraya, sabido di maraya. Aya, demo maraya. Serious? Lalu demo dia. Atumia anak tu dia mata pamoja demo maraya. Atumia anak tu. Ona ni anak kweli. Ati tumatare. Tumatare. Tutare atumia kwa inyo momoi. Tutare atumia kwa inyo momoi. Aya, sawa. Number 1. Eka ini moire. Mau doba se mora ugare. Ne mama no ne last year. Kuma moko uhigere ne diko sigana. Moko ne diko sigana. Dena diko mirongo ĩtatũ na ithathatũ. Itare dona janga ya mundu ajana maitha mani. Tushokere toxic love. Yena utigire haujua tarera moidio sioge. Na mararo nilikana. Ona maru uta YouTube. Ona maru uta YouTube. Semeni washindwe. Semeni washindwe. Yini na watu wanatoa. Wanyende tema. Ona nigiuli onena wanete na goro yakwa yonja. Ino nduire me oli. Tukiaragia nawe. Tukasirira ciaro ciarito kana rwaciana citũ. Ikiuria kũrĩa wathire. Maguno bwana maboko agũkenera. Ũngĩkũmisi ndingĩaria. Nenda kumagerena. Nenda wĩgera. World Peace to Africa. Wemaga muthikiria na mwirari wa miaki na Membe TV ngwiraga haha niho muciĩ wigue wi muciĩ. Rĩu mũthenya wa ira nĩ wakĩrĩ na gĩkeno mũno nĩ thutha wa rwĩmbo rwa Samido Toxic Love gũgĩcokereria mwena ũrĩa wa YouTuber nĩ thutha waruo kũhingĩrwo nini fulani gũkĩrĩkana rwakĩrĩ na copyright. No rĩu Samido nĩagĩcokereirie na akiuga andũ acio mathomithio. Kũrarĩ mũgithi ũrarĩ mwega ũrĩa andũ magĩcangĩire mũno o hamwe na rwĩmbo rũrũ gũgĩcokia. Tukona Lydia Nyambura akauga atĩrĩrĩ, lakini anapenda nyama hata kama waliachana. Anya akauga atĩrĩrĩ, Samido shida sio shida, but anaelewa maneno ya Samido zaidi. Stacy akauga atĩrĩrĩ, we na watu wako na dreadlocks sana. Ta mũgithi nĩ wakĩonekaga wega. Akauga atĩrĩrĩ, kwani huku watu wa dread ndio walikuwa wamealikwa kwa wingi. Ndio vitia akauga atĩrĩrĩ, Baba T, you very humble. I saw you yesterday, mtoto wa nyumbani.